Agendi arĩa marĩ icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na nginyagia Jumatatũ kiumia gĩũkĩte gũkorwo mahũndũkĩte makwao angĩkorwo marĩ na matanya ma gwĩka ũguo thutha wa rũhonge rwa ũkui wa ndege kwanĩrĩra mũkana wa kũrũgamia thabarĩ cia ndege cia kũgenda gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni cia ũkui wa ndege cia Kenya Airways na Jambojet cianĩrĩire kuongererwo kwa ndege cia gũkua athii icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte rĩrĩa thabarĩ ici ikarũgamio kũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa President Kenyatta ararutire wa kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. The international travel into and out of the territory of the Republic of Kenya shall continue in accordance with the existing guidelines on foreign and international travel. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa othe maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kana kuma mekũbatara marũa ma kuonania nĩ athime na makonekana matirĩ na mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mathaa 96. That all persons coming into the country must be in possession of a negative COVID-19 PCR certificate acquired no more than 96 hours prior to arrival into the country. Rĩrĩ nĩ igũtha rĩngĩ kũrĩ honge cia ũgendi na ũkui wa ndege iria iragagĩtio nĩ kĩhuhũkanio kĩa mbere na gĩa kerĩ kĩa mũrimũ ũyũ. Mawatho maya mekĩtwo mogarũrũku kumana na rĩanĩrĩra rĩa President Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.